Ndĩrakũgeithia mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mwathani agocwo. Nĩ kahinda kangĩ kega na kamweke kangĩ Ngai atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra kiugo kĩa Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere kũrora ũrutani ũrĩa twĩ naguo kiumia gĩkĩ, ũrutani wa matua ma mũtũrĩre, gũtua matua kana making choices. Ũcio nĩguo ũrutani ũrĩa twĩ naguo, tondũ Ngai nĩ aratũririkania atĩ tũtuĩkaga matua marĩa twatua. Matua marĩa tũtuaga o mũthenya nĩmo monanagia kana nĩ tũgũthiĩ na mbere kũ reach our destiny kana nĩ kũraihĩrĩria tũkũraihĩrĩria Ngai. Ũguo nĩ wega tũmenye atĩ matua marĩa tũtuaga o mũthenya o mũthenya me bata. Nĩ matua ta marĩkũ? Ũmũthĩ ngwĩka atĩa? Ũmũthĩ ngũthiĩ gũcerera ũ? Ũmũthĩ ũmũthĩ nĩ kũ ngũthiĩ? Ngwĩka atĩa? Matua marĩa ũtuaga ma o mũthenya, mũndũ ũcio ngũmũcokeria atĩa? Ngũmwĩra atĩa? Nĩ ngwĩka ũũ kana ndigwĩka? Matua macio me bata tondũ eventually nĩmo matuĩkaga kĩ kĩongerereki kĩa mũtũrĩre waku. Ithuĩ twĩ matua marĩa tũtuaga o mũthenya o mũthenya, na nĩ wega tũgĩe na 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 ũhoro wa gũtua matua tũhana ta ciana cia Ngai maragocithia Ithe witũ ũrĩa igũrũ, ũrĩa ũrĩ igũrũ. Tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtua matua ma kwĩ ma gwĩka atĩa, ma kwĩguna o maitũ ithuĩ ene. Twagĩrĩirwo nĩ gũtua matua tũkĩũragia atĩrĩrĩ, thĩinĩ wa itua rĩrĩ ndĩratua rĩ, nĩ ha Ngai arĩ, nĩ ha Ngai angĩgunĩka. No amenya na gĩthũngũ tugaga atĩrĩrĩ, andũ magĩtua matua moragia what is in it for me, kana niĩ ngũteithĩka atĩa, nĩ kĩĩ gĩakwa kĩho. No tũhana ta andũ a Ngai nĩ twagĩrĩirwo nĩ kwĩyũria nĩ kĩĩ kĩho nĩ ũndũ wa Ngai. Ngai angĩgunĩka atĩa? Ũndũ ũyũ rĩ, ũgũtĩithia Ngai atĩa? Ũnene wa Ngai na tha ciake rĩ, ingĩoneka atĩa thĩinĩ wa ũndũ ũyũ ndĩreka, thĩinĩ wa matua marĩa tũtuaga? Tũronire tũhana ta ciana cia Ngai tũtirĩ na choices, no nginya tũgere mũrango ũrĩa mũceke. Tũhana ta ciana cia Ngai, Ngai aratwĩra thurai muoyo, ndĩmũigĩire mbere yanyu kĩrathimo na kĩrumi, muoyo na gĩkuũ. Thurai muoyo na mwĩgwatĩre irathimo. Ũguo nĩguo Ngai aratwĩrire mũthenya wa ira. Ũguo Ngai nĩ aratwĩra tũhana ta ciana ciake atĩ matua marĩa tũtuaga nĩ marĩa mangĩtũrehithĩria muoyo, nĩ marĩa mangĩtũteithia, mangĩmũteithia na marĩa mangĩtũtwara hakuhĩ nake. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone atĩrĩrĩ, atĩ thĩinĩ wa matua marĩa tũtuaga nĩ kũrĩ na kĩndũ twĩtaga personal responsibility. Ngai ndakũbocaga gũtua itua, na reke ngwĩre, ndũtuaga itua tondũ arĩa angĩ nĩ maratua, ũtuaga itua tondũ nĩ wa choose gũtua itua rĩu. Thĩna ũrĩa tũkoragwo twĩ naguo tũhana ta andũ nĩ atĩ nĩ twendaga kũ blame andũ arĩa angĩ. Ona weka ũndũ, handũ ha kuga nĩ niĩ ndĩrekire ũndũ ũcio, ũrenda gũikĩria blame mũndũ ũngĩ. Abraham, ti Abrahamu, etagwo Adamu. Adamu, kaĩ ũrĩire mũtĩ ũrĩa ndakwĩrire ndũkanarie? Handũ ha kuga mwathani nĩ ndĩire na nĩ njohera, akinyire handũ akiuga aca nĩ mũtumia ũheire ũheire ndarĩa. Handũ ha gũ take responsibility akĩambĩrĩria kũ pass blame. Na gĩkũyũ ndĩrarigwo blame ingiuga atĩa. Handũ ha kuga nĩ niĩ njĩkire ũguo, ũretha mũndũ ũngĩ wa gwĩka atĩa, wa kuga atĩ nĩwe ũtũmire wĩke ũndũ ũcio. Nĩ wega tũkinye handũ tũhana ta ciana cia Ngai, tũgimare na twambie gũ take personal responsibility ya matua marĩa tũtuaga ma mũtũrĩre. Na hau nĩho Joshua akinyire. Joshua nĩ atongoretie ciana cia Isiraeli thĩinĩ wa ũhoro wĩgiĩ kwĩgwatĩra bũrũri wa kĩĩranĩro. Maandĩko matwĩraga atĩ akĩmatongoria makĩrũa na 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 kĩ na na thũ ciao, makĩrũa na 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 itũra rĩa Jeriko makĩhotana, makĩrũa na Kanani na andũ arĩa matũraga bũrũri ũrĩa Ngai amaheaga na makĩhotana, na makĩona guoko kwa Ngai gũkĩmarũĩrĩra, makĩona wĩhokeku wa Ngai ũrĩ hamwe nao, na makĩheo makĩgwatĩra bũrũri wa kĩĩranĩro ũgĩtuĩka wao. Joshua agĩkũra na rĩu e haha akuhĩrĩirie gũkua, nĩ arona matukũ make marĩa ma gũtũra thĩ ĩno ti maingĩ marĩ namo, na nĩ arorete akona ciana cia Isiraeli thutha wa kũgĩa na prosperity, thutha wa kwĩgwatĩra bũrũri ũrĩa maheirwo nĩ Ngai, nĩ manjia gũcenjia, nĩ manjia gwĩka maũndũ, o mũndũ areka maũndũ make, nĩ manjia gwĩka atĩa, nĩ manjia kũhutatĩra Ngai, nĩ manjia gũtigana na Ngai, Ngai ũrĩa wamarũĩrĩire, Ngai ũrĩa wamahotanire rĩ, rĩu matirona ta matiramũhe gĩtĩo gĩake, mambia gwĩka maũndũ mao ma kwĩguna, nĩ manjia kinya kũhoya mĩhianano. Joshua akĩmeta na akĩmera, rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda haha tũgĩe na itua, nĩ ndĩrenda tũ decide, tũtigũtũra tũrũmagĩrĩra njĩra igĩrĩ. Nĩ wega tũtue itua, tũmenye nĩ atĩa twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Tũthomaga thĩinĩ ibuku rĩa Joshua 24 kuma mũraini wa 14 atĩrĩrĩ, reke nyambĩrĩrie mũraini wa 15. No rĩrĩ, Mũngĩona ũhoro ũcio wa gũtungatĩra Jehova ta ũtamwagĩrĩire rĩ, thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra, mũmenye kana nĩ Ngai ũrĩa maithe manyu matungatagĩra kũu mũrĩmo wa rũĩ, kana nĩ ngai cia Amori arĩa ene bũrũri ũyũ mũtũũraga. No ha ũhoro wakwa mwene na nyũmba yakwa rĩ, tũrĩtungatagĩra Jehova. Ũcio nĩ Joshua ũrarũgama na akamera itua rĩake. Ĩĩ nĩ mũratua itua, o mũthenya nĩ mũratua itua. Handũ ha kũmatha Ngai mũgĩka maũndũ marĩa mũreka, mũramatha mĩhianano. Handũ ha gwĩka ũndũ ũngĩteithia Ngai, mũkinyĩte handũ mũkagĩa na mwĩtĩo, rĩu mũreka ũrĩa mũkwenda. Joshua akĩmeta akĩmera make decision, maũndũ maya ona mũtineterera ndĩ mũthuri mũkũrũ, mũtineterera nguo mwanjia kũmeka ndĩ muoyo. Rĩu ndĩramwĩta haha nĩgetha twerũhie kĩrĩkanĩro, tũmenye kana nĩ mĩhianano mũrĩtungatagĩra kana mũrĩtungatagĩra Ngai. Joshua akĩmeta na akĩmera atĩ matua makoragwo me personal responsibility, nĩ mũndũ tuaga itua, nĩ ngũtĩithia Ngai kana ngwĩka ũrĩa ngwenda. Mũtũrĩre wakwa nĩ ngũgocithia Ngai kana ngwĩka naguo ũrĩa ngwenda. Ti mũndũ ũtũmaga wĩke ũguo. Nĩ kũrĩ andũ matuaga matua tondũ ũyũ nĩguo mũrũgamo wa mũhĩrĩga witũ, ũyũ nĩguo mũrũgamo wa nyũmba itũ, ũyũ nĩguo mũrũgamo wa kanitha witũ. Aca, ti kanitha waku. Ũhonokio no nginya ũkinye handũ ũtuĩke personal, ti ũrĩa andũ arĩa angĩ mareka, ti matua marĩa maratuo nĩ andũ arĩa angĩ, we ũrũgamĩire ha? Nĩguo Ngai arakwĩra. Na ta ũrĩa Joshua etire andũ aya na nĩgetha matue matua mao, nĩguo Ngai aratwĩta mũthenya wa ũmũthĩ. Kahinda ta gaka nĩ aratwĩra choice no nginya ĩkorwo ĩ personal responsibility, no nginya tũtue itua tũhana ta andũ, twĩre Ngai tũrenda atĩa, tũgũtua itua rĩa kũmũtungata ĩ kana tũgũtua itua rĩa gwĩka maũndũ ũrĩa tũkwenda. Ngai nĩ arakũria mũthenya wa ũmũthĩ, itua rĩaku rĩ rĩhana atĩa? Ũtungatagĩra Ngai tondũ nĩ ũmwendete na nĩ wonete wĩhokeku wake ĩ, kana ũtungatagĩra Ngai tondũ aciari aku nĩwe matungatagĩra, kana ũtungatagĩra Ngai tondũ kanitha waku nĩ ũrakwĩra wĩke ũguo? Ũratungatĩra Ngai because of a personal responsibility kana tondũ nĩguo andũ marenda? Choices nĩ personal responsibility, na ndũkanakinye handũ uge atĩ ndekire ũndũ mũna nĩ tondũ wa andũ fulani nĩwe wachucire gwĩka ũguo. Na nĩguo Ngai aratwĩra atĩ no nginya hakinye handũ to take responsibility, tuge atĩ itua rĩrĩ ndatua ti ng'ania kana ng'ania, ti aciari akwa, ti kanitha witũ, nĩ itua rĩakwa. Andũ makĩrumana social media nĩ ũndũ wa politics, andũ magĩspread propaganda makiugaga ũyũ ahana atariĩ, niĩ ngũrũgama na ma ya kiugo kĩa Ngai, ngũrũgama na ũma, tondũ niĩ na nyũmba yakwa kana niĩ mwene ndĩrĩtungatagĩra Ngai. Itua rĩaku rĩhana atĩa? Choice is a personal responsibility. Ngai arotũteithia thĩinĩ wa maũndũ marĩa tũreka, tũkamenyaga tũreka tũratua itua rĩu tũhana ta andũ, na nĩgetha ona Ngai agĩũka kũpanish kana agĩũka kũrathima, aroka gũkũrathima because of the personal responsibility, the personal choice ĩrĩa wamĩkire. Reke tũhoe. Nĩ twagũcokeria ngatho ithe wa Mwathani witũ Jesu nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ. Ũmũthĩ nĩ watũririkania atĩ matua marĩa tũtuaga makoragwo marĩ ithuĩ kĩũmbe kĩbinafsi. Tũtituaga itua nĩ ũndũ wa andũ arĩa angĩ, tũtituaga itua nĩ ũndũ wa kwĩrwo tũtue matua macio nĩ andũ arĩa angĩ, tũtuaga matua macio tondũ nĩguo tũrenda. Na ta ũrĩa Joshua etire andũ a Isiraeli na nĩgetha matue matua megiĩ gũgũtungata kana kũhoya mĩhianano, nĩguo ũratwĩta mũthenya wa ũmũthĩ, tondũ nĩ tũkuonete wĩ mwĩhokeku ũgĩtũtongoria, ũgĩtũrũĩrĩra na ũgĩtũhotanĩra. Mwathani, tũteithie gũtua matua magũgũteithia, tũteithie gũtua matua magũkũgocĩria, tũteithie gũtua matua magũthiaga na njĩra ciaku na magwĩka maũndũ marĩa we ũngĩkenerera. Tũgĩtua matua tũkeũragia atĩrĩrĩ, Ngai witũ angĩtĩka atĩa thĩinĩ wa ũndũ ũyũ tũratua? Mwathani, tũteithie, tũteithie gũtua matua marĩa mangĩkũgocithia. Thengi nĩ ũndũ wa gũtwarĩria. Ndarathima my brother na my sister arĩa manyitanĩra na niĩ ũmũthĩ. Rathima mawĩra mao, biacara ciao, family ciao na maũndũ marĩa mekaga mangĩrotuĩka ma kũgacĩra mbere yaku Mwathani, ona magĩtua matua ma gũgũteithia thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia, amen, amen. Nguga Ngai akũrathime na gwĩke wega. Nĩ ndacokia ngatho oro rĩngĩ nĩ ũndũ wa support yaku. Lilian Gachoki, indeed choice is a personal responsibility. Ngai akũrathime my sister, ndakena nĩ kuona message yaku. Samuel Nogai, my brother, thank you mũno ũndũ wa kwĩrorera, I appreciate. God the kid blessed my sister, nĩ ndakena nĩ gũkuona oro rĩngĩ. Wĩ kĩrathimo, Ngai amũrathime na mwĩke wega, mũtindie thayũ. Choice is a matter of personal responsibility. Tiendei thayũ, nĩ ndĩmwendete, mwĩ kĩrathimo. Asanteni sana, thank you mũno.